ore tiongari ya gwegirwo maratathi amboega kwambo amboega kwambo acha ni o injuka wakinya ni hau hazi yasari muto mimenyage na namba na komina inano omuthenya ni ndiramwirire ekire aruta ni kaigana kuhura rangi na bavingi aruta no kinya iko bavingi ona rangi maita maingi na kora ngirege ni tondu kuria gwe kundu ithie gaikagera igakururwo na gucuirirwo ni anake yes tondu anake kwaje gikoni nene ri ina ginya kiria ri steps sunroof ina sunroof na steps ri gukumena ini ciwagirwo ni anake wega muno by na magakena na makaigua wega yes na nwi wakineana ri gutuka no waneana ni kugate ndukumwira ati ndikageragio kuna ona ndi huragirwo aro we mwega kwega muno gwagate ni PA wa Kamauwe kwera gatirire handu tuma na hake ndai na gwacoka kwarehe ngwe kidogo ni moraga icio ciothe no fatara guthokda kire icio yaku kana na ukore kana ndio icio icio oragia yaku atiriri Tageguria tiriri toria Felipe wa Felipe wa Cabs umuria tiriri agenegera matakaya wake ri yanegera matakaya thie naguo meru ri othio uthukie coko na ku ri njoke naguo ndamunengera ri ukamwira nu thonda ngiria coko no mwene ngari yaku teme coki uria mekuire we ni uri ire gukombora athiriri kori hireki athiriri nore hira guthie kuna we wakora barabara uri ihana ndiko igwa ringi ngari icio cia kiria cia kahaya ri ringi na ringi ni ukomboraga kana ugakomborithia ngari wamekomborithia mundu agathi gukua nao mahiga ni yes na gukwao kwaje ciwa na cita kwa noa na kiria yara kwa maratathi na magotoni gakwa to mahiga wega twa 6 orangira mamu wanyu ugo no thimu huraga wa kama wena vitita cigana iria muhurita kuria kware-ini kwa ndina vitita iria turakiria atiri iria turahurire ri ndina viti 400 viti 400 ni ndai yes ni maneyo ni ndai igakora wetha imwana igire ndiroka na ngari ya gukua kana iratathi riria riiro na magotoni karo wega kagoitheite karo wega kagoira kuingira kware ira batagia viti thate kana mote ira batagia na no tondu tikuraihu muno na gwake muciiri kuria araka atakire araihu akona ndagutira ngiruta wira ukombora atingania ni akwenda kuinuka akire na kura kwanyu gicagi na riu ri kumutiaga na ndarugo athara kumiria mahiga ni getha riri agatiga andu agucoka metho gucoka aria macokaga ni waratigira koguo akaumiria ndai ngima akamatiga kuma gicoka wiki ngima ni akahura agatia kwira na kwa hota kari no muhure viti 400 ngoka Saturday azoka gathie andu agakuwa bata itago ndui thimiti agwa thimiti na urubaru gari gajoka atwara kaozi gathambio gataki atare na ihenya uriga kwa yatwira coko atia Kiambu Road yatwira coko yacokira cokire umuthi wa yathie Kiambu Road yatua coko aya aizo ona gacia teti izo cia kiria ndo neana ngari no ameneana weru weterere ginya ida campaign gathiro cokerio ndo no mukomo iguanairo kerwo atiriri o muthenya ngari ino yaku especially si ngari muthemba waku ma VX na icio na V8 na nduri andikagirwo gacheki 5,000 pande gacheki ka 15 yes alright tukwamba uko nenga gacheki ya 10,000 ya thiko 10 ukombo 150 kana Giriga la 50 na igucokerera Joko ciothe wakora itogete mundu ngiuria tondu ithiete kilomita
kilomita ngiri 15 itagikomaga yes riu akiri ngari ina anake kampeni cia thirari ikomaga ona ina dereva ta inya yes ala mako kampeni ni agucenjania ala mako kampeni ni ndio acio ndio andu amuheshimiwa yes na uyu ena license uyu ena driving license uyu ena driving license ikona andu ta 10 ala mara mitwarithia na ni yaku yes ona we ukimena barabara ikakuriga ukimemenya wega niriko vite Laka diaro kamado anake maka side step ciothe maaju ya side step ikanyitirirwo ikanyi ano uhurirwo kana umeona guku mohoro-ini yes igaragarite igaragarite irathire kundu kuru barabara-ini kaigua ati majeruhi wanatibiwa katika shule nini hospitali moja upande wa Karatina. No gase kino ikiria muko kangirigana na 50 wewe na gazeki ekegwire icio ngari no negerie mundu ina bata nawe mundu kana ukorwo hihi we mundu urathi ni ndereva waku we especially mahinda-ini makire ari ma siasa ri mahinda-ini ma siasa nona mundu by the way kwa maneana ginya tunini akabrado wega nikakiria nikatwita kudamio akabrado wega no ngikona barabara ri ona ndungikamenya yes tondu gakuhituka gokarigwo atiri safari na rio niriku kena anake arena kia mwezi gatagiranitie na V8 nigetha mwezi mwe ndagithia kirukame haria anake matari ho anake matari maranginya tondu nio makirina ikomena gakuite ngobia gakuite ngobia merchandise niko kena cio gathiete moni urorete iguru na uko thutha thondeka rituhere kaina mukidogo akaikira collocation akaikira collocation kafuatite DX yes ena V8 ya mwezi mwa mathie kampeni yes itono waikaneanire ri na baithe no coke kore ginya kohetwo gikero na ndega kupindurika utio ndungika wakineanire kohetwo gikero acoka kuithio speaker ya bass na guko thutha ni marutire iti tondu mwandikaniire contract ya mieri 3 eri agabidi wali wa gatano gatandatu mugwanja wacokerio muri wa kanana kiambiriria no wambite ukaria nuthu ya bia icio yes goka reke ngwire ri karutagirwo injini haria rwesambu nigetha indo ciothe cia injini hambie gucoke tondu mutokere ra karatoga ri uguo werwo atiri gaka ri aga kuriganura kahana kuriganura turona ri ni ringi kana ugikendie ni ringi makani gaka higuro kaigwa ngwira ati ona aitukanditie mai akirimo ma karasina kama mai piston ini yes kira kayo atiriri no mwathani hai muringira karigitwo sabu na guku thiini ni yes mwaruta ukaigwa kwira atiriri ona ndarigura karahuraga uiro na guku iguru bobo no ni ngu egwire nginya gatira takoikia maguta kumaita itangi goikia injini egwire thondie ni njui Kenyans urengere mundu mutoka ya waku igaka ate brand na campaign ona to campaign ona izuona mandu moya gacia kiria cia kahaya izi andu ati wa wangoi oi ukunengera mundu mutoka ya waku ati na thina na ni ekuriha yes ekuriha tu ukamura muthenya ni 5,000 ya kwa nda kumya thiko ithatu ona kariha mbeca icio ciothe yes hamwe okaigua ni eraumiragia marigu ukana methina Eko marigana ni kwala maratathi wega maithi na malaitekera ite ukana be aroka wira ngwa mitokia ndithuru ya gukamwo okaigua mundu athite na ngari na gukiria au gwita kwata guku barabara iciragwo ni China agwira ndenda ngari thiko cigana ithatu na riu wega ni ati ndwi riu mwakirikania nako akamwirio na kono anyitwo ri mwikamenya kuria mukumurita ri muko muikarangite na mwithirikari yes tondu riu mundu raiga atiri mundu okire ino niyo namba yake ya thimu na ID ciake na nitwekire uria wothe wikagwo nigetha tunengere mundu ngari riu ri ni no ngari ni ruta wira kahaya na nima ino license yakwa ndio ukuite bangi na ngari yaku ukuite bangi ikioneka andu no ni orire abagate kiria agate laini na thimu
mutinge munyita yaro muke muruta riu kuma uri ega kari gaku o kire ogaje atiri no ende na munene ri ndiri kwe ngari yako yanyitirwo na guku kiria yanyitirwo na guku saruga onere na ikuru borithi mete kenyitirwo na guku yanyitirwo na ikuru borithi niki Ojegari na bangi. Aikari yaku na bangi. Ndwini ndamenyanire kuria gwa kahaya. Kahaya hebe cha haya goro Saturday. Kahora kumberie nana. Di wakambira siroge gathire na akambira kumenyekete ndi atia. Yes. Akora kurirwo ni njaki. Wacha kuikira injini kwina indo etari. Akagwire. Kuikira injini ugakora alternator ndere. Starter ndere. Battery ndere. Yarutirwo ku borithi. Harude roko fori. Era hana tare injini njeru ireti. Ya injini njeru. Igererwo injini. Na yana aku by the way. Negera oria. Negera kego wajega. Ya kumenyerera. Ni ara bia ndimwenderie. Negera kego. Ndiraruga makuria kiria. Gatundu nothi. Gatundu nothi. Ukamiona akurira ikurukirira ukamiugera mbuo nayo kanyita mutwe. Ni gucoka. Kurira ruruka. Mundu renda mundu aciria renda karia gakwari reka were hembi akwenderie tondu ngari ti mutumia angikuranie nayo aza akone werira ri hembi akwenderie tutikanoranie kiuria ngegwire ngari cio cia campaign ungiona kundu kungithia kana kundu kungigeraga ri na ndigwe kundu guthia gwatuika hostile gwatuika ati mwana ucio mundu ucio ndarende kon hanini no nduika hostile weroraga andu ara mombirire ngari yaku kari gwatirike ngikuwa andu acio the na meja ginya bonnet meja okariga kugira ukuthuka kengicuhiririka na andu acio meja ja thirari horo wa thiini aria meja o mundu winyitireire handu kariga gwatiri ho kari ne akwa kwe kugiku andu aingi atia ina andu 40 ina andu 40 ja tondu kwimekeria iguru wazi makiruga makura iguru bi makiuga wazi mwa no gane ta megiriza cia uniform cia ngiria t-shirt cia mundu uria mara support na ngobia cia mundu uria waheire ngari yes ndihumukaga aca umeneanaga mileage ya 100 igucokera thutha campaign ikoragwo i 400 kari kwa kumale wa miguri na ina miaka 5 ndihumukaga no imugire ne guthuka ndihumukaga ngari ya campaign aca tondu riu ri ndoitirara kwa mwezi mwa ciothe aca ri kuri iraraga kundu fetori kana imwe kana yo andu acio mareka campaign akireo mathiana nacio makainuka nacio ndungimekora fetori-ini aca wamekora fetori-ini gikatia iruka na mundu gwake mucii yes wakoraga atiriri we mureka campaign kuria mwena wa kiria mwena wa gukwita wote guku na guku gikuyu ikoma gikuyu kana mwene urereka mwene urarugama na kugikuyu na ugaikoraga atukiri na anake acio aciakiri mwarikia campaign ri ukagwa mbera na atiriri tuguthuke ha Machakos magiri na bia cia campaign na ngari ni kuguthetwo furu tanki mwezi mwa ngari na furu tanki yes tainya cio tukukana thaa kenda niwe yo ya Machakos makarara makenyua aginya 11 riu ningiri ni kuhunduka we hindo na we ciria tiriri ni wega ukinya haria gitengerai wirora ngire ngi tumaundu kana wina mundu guthia kuna kana kaundu kana guthia na manga o wakinyo haha kiria ri haha ngari tiganagira kiria cia kuingira na kiria na Mombasa road na gitengera we haria ukiaruka haria etagwoka moru angeri kuri ukona ngari rocine batata ngari hana tari yakwa mugituka noguo ukona ni yaku tondu we uratigirwo na gakari kangi kanini mucii tondu haria urerwo ni urihagwo 5,000 o per day negekirwo maguta na ndereba ni wao wikaga atiriri umeneanaga yurite maguta na okamera maucokeria yurite maguta riu nawe riu kiria uririaga ri tiru itikiro ro akinengerwo na gaceki gaka riu gaka 5,000 per day ukaneana ndemio yaku ukoraga nginya nyamu icio kwambatia mirango gutiri kiru kirambata cia kwambatia icicio yaire yacotire ĩno nĩ campaign ngwĩre
Jara muno. Warora kona betri tio. Ni njenjie. Betri ni njenjie. Na ni uraigura ina ndirege kahura. Kahura. Kari ga kari ga gura. Kura yaku ni athirire. Na niguo wakendete ri. Wakarora na guku thutha ri. Ha wiga kuguru wa spare ri. Kinyamu kiu gikoragwo ki hau ri kihondereire ni giatukangu ugariga gwatiriri kari kiyerekaga ngari iyo atari sadi sadi emundu uria una gwathie nayo ri athia utana nayo mai wana gukundia ndita mai bunda one ahumukire kumana na ngari Gekira kwa mitungi kandemio gaku. Agua mitungi nana. Akenda kuhutia buti akenda kuhutia. Nikakometio ite. Nikaba komio ite. Kapago oguo. Kakabatia fuda ide oni. Iratheke kagwa. Kumuka. Bueno wana iroga zeki no gegaikia akengwire we aria na andu acio aria na mundu no ko rio ngari yo ri nduri undu ngibikaga nayo wanyita ni ngari ikarite hau mucii wina Land Cruiser kana wina TX hau ndire rutaga wanyita wagira akiuga atiri kiria gathukuma ri no ke gakatia igeso gathondeka no tiona na ngari au campaign uthiaga maguru kana witie mama ngari aza okega gucokerera hau ri ni kindu kihaguye gucemania na ngomi cia ngari kindu karutira wira munene muno gukiria gigacoka wira ukariga gwatiri ngari ri na ndaneanite na kilomita 120 ri how comes tha ici irathoma 200 ma 60 na ndikarite miaka 5 na marathire mieri 3 kagari irathiaga gako irokuheruka no yenyewe kwa ngari ni mundu igikuona ikiati umone ngoro no watu gutio mucemanio kuria Garissa ri aikone ngari nene ri no ri githiaga ku mucemanio wa aspirant ucio kono to aspirant kuri ma aspirant makoragwo candidate makoragwo ati ni mara support uria munene kogo ni mathiaga anothi muihuragwo kona magari ngapi ngona gari 7 sawa zote zikuje basi leo ni ada support uria munene eni yakuye hau akeguteithi yatonya kuri gura ini ri igioka hada ciuka kiharo ini ri icuhirirwo ni anakera ni anakesho mdoke mera macuke tondu ni ona ni uramabata kumathaithora nigetha mende muheshimiwa urakimera macuke niki we okorwo wina yo ri okorwo ri ukineana no ikorwo ati it does not mean so much to you ni ngari tu urikitie nayo rukano rwa ni urikitie gigastigia kindu ni sawa gigagutigia kindu ni sawa no rugagire reke guteithie ngwire ani horagiro kerwa atiriri halo ndukiri oho ithira ithite akama dry taiga tukumenyithia atiriri tiro matonera horo cio mohoro-ini ni oraga andu eri no Kota menya no cio ni biye wa mwezimwa ni ngari yakora ri horo wayo ni atiriri kahora niyo ona riu Kenya beneketi mutindo na mwezimwa ni arahurira niyo ekoyaga twaro borithi kude ka mathoro kinyanira ni hakuhe right of insurance ri mathikiriria karugano ka uri no ro ramekomborithitie anga kuri anga ciathire cikurukire ri wonaga moka na maratathi na vairo igano makambia gukuonia ka kirausi kaugite atiriri tutikari ha ugikorwo ugikamenea na mawira-ini mamwe Ndomeya ora bago makahithite ku thiini ndwamenyete we ala no akaiguite kaira gandu ni comprehensive ni kana kaigwa na derevora na leto ni mwezimiwa license yake ya expired ta hiyo ore orari nayo oteka license yake expired ta hiyo na expired expired ta hiyo ko ndakora twalini yu ndanakorwa nini yu oi we ugakirwo icio anasema akwira gwe gukinya hau ino tuti we ngira ngari yaku kuria borithi
kanako ya dine megira ngari yaku within mathaa maigana ona akorwo ti uguo twambĩrĩrie kũmĩcharge parking fees 2000 per day ogetha karosi amiroro ogwo akuria muthuri ni ukuya 32 ukamuria ati 32 akakwira ati ngari ya 700 ugure 32 mundu ni uragite andu uragite andu na nona engine ndekere thuku ni uragite andu bado ni mekere thuku no engine ona ri intact no ko ni kwenda kumioya we thie thire na thina in fact ona no uria tu umurata wakwa tondu taici tu maita maigya twiraga mundu reke enjoy kiria gikugurwo kana othime yes ndio arakwira othime ri thirikari ni hingite gwa kiria ni hingite scrap metal ni hingite scrap metal wala kwira othime akimwira ri muthuri ri piu mapiu ri ngewa motu ni akuhutie ongerera 3 ndicikwesi 35 kaguria kawaya wena 3 tuongerere yoyo kauna gotono gatire bia cia rivathire kakoikeri gari yangu ikagorwo 35 safi